Tharĩkĩra ya mũthia-inĩ wa kiumia ĩrĩa ĩtigĩte mũndũ ũmwe akuĩte na arutwo a thukuru wa Tot Elgeyo Marakwet magurarĩte nĩ thiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ mũingĩ na atongoria a gĩcigo gĩkĩ. It's no longer about banditry. It has gone to levels that require urgent and, as a matter of fact, immediate intervention. Because shooting at a school bus with school children, that suddenly says that bandit, that murderous bandit, was not after cattle. Mĩario ya Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i akĩendekithia gũikio ngono kwa mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ nĩ kũreka arutwo makorwo marĩ thabarĩ-inĩ mathaa marĩa matarĩ metĩkĩrie nĩ nyũrũrĩtio nĩ atongoria aya makiuga ti rĩmwe kana merĩ arutwo makoretio nĩ itoi ona marĩ irathi-inĩ na nyũmba-inĩ cia gũkoma. So there was a problem with one of the vehicles. That's why one of the vehicles was in a road some 15 kilometers away from here. Yet these two were just traveling because the other one had a problem. So they were coming slowly to wait for the other vehicle. So kindly, we wanted the government to know that there was a problem. The vehicles came much earlier because they went very early. And so that they don't punish the principals because of that rule of the 6 p.m. We are concentrating on the wrong things. We are chasing rats and cats instead of looking for the elephant. The elephant is we have an enemy in the house in Tiaty constituency in terms of too much guns in wrong hands. But Matiang'i, CS, has been advised that firing the principal of Tot Day or even arresting will stop banditry. What happens if they come to the dormitory? We don't have people who are securing our schools. So we appeal to the government, especially during this period, to assist us at least to ensure there is security in our schools. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Baringo ũrathingata ministry ya ũgitĩri na ya gĩthomo ĩgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ ma kaunti ĩno rĩrĩ igeranio nene irorete kwambĩrĩria. Watoto wanakuja shule trekking 15 kilometers kuja shule kwa sababu wamehama makwao. Hawa watoto watafanya mitihani kama watoto wa Kenya wengine. Mashule imefungwa gapi? Tunapoongea saa hii shule ya Wasaimosoi, shule ya Ngaratuko imefungwa, Kostele imefungwa. Serikali walitangaza wiki jana ama mwezi uliopita kwamba watafanya operation na mpaka saa hii hatuoni chochote ambacho kinaendelea. Serikali wametulia na hatujaona chochote. Makĩria ma thukuru 5 nĩ ihingĩtwo kaunti-inĩ ya Baringo na andũ amwe magathiĩ rĩũrĩro gwetha ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa mũigana.